Kindu Wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi. Wa Ithaga TV tukakunyita ogeni muno makiria tabarira-ini ya Kindu Wanie. Ririkana tabarira ya Kindu Wanie egukagira muthenya wa kana wana cihanda thaa 2 cia utuku. Na ni uria twikaga guku kwa Ithaga TV tukurehagira ageni ageni a mwanya marehetwo ni wendo mama wendo munene muno makiria. Yes, no ukorwo gitufuata nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria ta Ithaga TV, wathie haria Facebook Ithaga TV official ni ukuona tumundu tuothe tutwigie. Wathie YouTube subscribe ni amugwiraga show ino yathira haha ikoragwo mwena uria wa YouTube, na show ciothe cia Ithaga TV tabarira ciothe cia Ithaga TV cikoragwo mwena ucio wa YouTube. Wathie TikTok ya Ithaga TV tumanage tuothe turia tuhanikaga guku turia aria mokaga haha makamwikira tumanage tuothe tuthiaga haria mwena wa TikTok. Oho Twitter na Instagram no ukorwo ugitufuata. Ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui, na tabarira ya Ithaga TV ikoragwo yumagaritio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda. Kambuni tingi ni kambuni ya AMG Realtors. Niamu AMG Realtors nio mainukagia ndwaya na shopping voucher ya shiringi 2,000 nege shiringi 5,000 na iheo farifari. Imagine
na no mamatugaga na nĩnjũĩ nĩ atuge oro wega. Yes, AMG Realtors mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ amu we wĩ diaspora kana we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩenda kwĩgwatĩra kamũgũnda, ndĩkĩo ngwĩraga ũngĩenda kwĩgwatĩra mũgũnda mwega handũ nona handũ hega na nyanĩkĩ tondũ andũ aya makona kĩndũ gĩtagwo mother title uguo ndũngĩkorwo na gwe atĩ nĩ ũgũte kĩ mũgũnda waku gũtirĩ marĩhi manjoherera nĩ kuga marĩhi mothe makoragwo marĩ ũndũ-inĩ ti kwĩ atĩ warĩha mũgũnda wambie gwĩtia mbeca cia kĩ anga cia survey anga andũ marĩhi mothe makoragwo marĩ kĩ marĩ kĩndũ kĩmwe. Title deed ũkoragwo hetwo maximum ya thikũ 60 na nĩ kuga title deed ĩyo no yume gatagatĩ-inĩ ga thikũ icio 60 na no ũtwarwo site-inĩ, ũguo no ũmacerere wabici-inĩ ciao harĩa AMG Center barabara-inĩ nene ya Thika Road harĩa Roosters hakuhĩ na Mountain Mall, kana ũmahorere thimũ kũhĩtũkĩra namba 0796888555 ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe nao ũmorie atĩrĩrĩ project iria marĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ nĩ irĩkũ, marĩ na mĩgũnda kũna nĩ amu nĩ kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Waigua kwenda gũthiĩ wĩikaraga na Nyuki, waigua kwenda gũthiĩ wĩikaraga Ngong'u, harĩa hothe ũkwenda gũcagũra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩeretherwo na njĩra ndikĩru nĩ amu nĩ andũ ega makwĩraga be the smart investor, twĩka mũigithia mũgĩ nĩ amu AMG Realtors meitanagia na AMG Realtors integrity. Andũ mareitania na ũguo rĩ nĩ andũ matangĩgũkungia wara. Yes, aranĩria hamwe nao nĩguo korwo kĩmamenya. Kumanagia na ũguo rĩ nĩ twacerete mĩciĩ kwa ageni arĩa marĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twacerete kwa mĩciĩ tũkĩmenya marĩtwa mao maumĩte kũ. Ũmũthĩ by the way rĩ ũmũthĩ nĩ kĩhĩtahĩtano gatagatĩ ka andũ a rũthirũ-inĩ Kiambu na andũ a kũrĩa Kanunga, ona Kanunga nayo ĩrĩkũ ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũguo kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ kwao mũciĩ nĩguo tũkorwo tũkĩona ũrĩa metagwo mahikanirie rĩ nĩkĩ kĩmanyitithanĩtie nĩkĩ kĩamagucĩrĩirie nĩguo tũgĩcokereria rĩ tũingĩre ciũria-inĩ tuone nĩ amarainũkia shopping voucher ya ciringi ngiri 5,000. Twende kazi. Right, amukira ngeithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV na muno makiria mwendi wa tabarĩra ya Kĩndũ Wanie nĩ ikereka rĩngĩ rĩgemu muno makiria rĩa tabarĩra ya Kĩndũ Wanie. Ikereka rĩrĩ rĩtũrehete kũndũ kũretwo Rũthirũ-inĩ, nĩ tũkũmenya makiria itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa, constituency ĩtagwo atĩa wona twatonya. Ikereka rĩthiru rĩ nyambe ngũririkanie The Kamaus kuma mwena wa Ndumberi nĩo makorirwo makĩiyũkia ũhotani makĩonereria Gacĩra mũciĩ andũ agũrĩa Karaji andũ megwĩtwo The Kimothos. Ũmũthĩ nĩ tũkuona shopping voucher kana ĩgũka gũkũ Rũthirũ-inĩ kana ĩgũthiĩ kũrĩa mwena wa Kanunga. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Itwanja versus Gaturu. Ĩndĩ igũrũ wa mothe ngakũririkania macio mothe ona ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ũtũhe maũndũ megiĩ mainĩ na Kĩndũ Wanie no ũkorwo ũkĩandĩka ndũmĩrĩri yaku kũhetũkĩra namba 29312 rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri. O ũgĩtwandĩkagĩra rĩ reke tũtonye tuone andũ a Rũthirũ-inĩ. Twende kazi. Aya hoti. Karibu. Ene kuo. Aya koguo na mwĩ wĩra-inĩ. Rĩu ndikĩũĩ kana Kenyambe ngeithie mũtheko hana atĩa. Wega mũno. Wĩ thayũ. Wĩ thayũ mũingĩ. No menya ndagĩkora no ũgoke haha hanini nĩguo twaranĩri. Ndakora onake ndanangeithia. Ndakora mũhingũrĩtwo ndakiuga mũrango wĩ mũhingũre to ngĩtonyire. Karibu. Karibu ona akora ngĩenda kuma. Haya reke tuge nĩ tweka perfect time. Nora nginya indo cierĩ ndĩ nĩ gũthiĩ ngũthia rĩu nĩ ũiro ngũroraga. Nyume. Rĩu ũiro wa nduthi kũgũrũ. Aca nĩ ũiro ngwĩkagĩra nyororo, ũiro ĩkagĩrĩrwo thĩinĩ. Nĩ Kĩndũ Wanie nĩ Gaturu wa Njeri. Mũndũ gwĩtwo MC Makũmbĩ nĩ arekire kĩndũ gĩtagwo connection na tũracemania na inyuĩ. Ũhoro ũcio nĩ wama. Rĩu rĩ reke twambĩrĩrie haha. Gũkũ tũcerete kwao na gũkũ gwĩtagwo atĩa? Gũkũ nĩ kũ? Gũkũ gwĩtagwo nĩ itũra rĩa Rĩabai Rũthirũ-inĩ. Rĩabai Rũthirũ-inĩ. Rĩabai Rũthirũ-inĩ. Nĩ kaunti ya Kiambu. Nĩ kaunti ya Kiambu. Twĩre marĩtwa maku na wĩtagwo atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Jemima Njeri ndĩ wa Maina. Hauga gũcenjia rĩtwa ti andũ aingĩ macenjagia rĩtwa nĩ tũgũka hau. Mũthuri twĩre marĩtwa tũmenye kana nĩwe Jemima. Ha marĩtwa nani njĩtagwo Joseph Maina wa Mwangi kuma Mathira kaunti ya Nyeri. Gũkũ njũkĩte ndutagĩra wĩra gũkũ wĩra wa thitima. Haya ndaigua auga nĩ hĩndĩ aracenjirie rĩtwa Maina. Mũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa hihi? Kĩhiko-inĩ tũkoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka kuma 2018. Haya mĩaka-inĩ ĩtano yaku ĩrĩa yũĩkaine rĩ hihi nĩ mũkoretwo na ciana kana he kaũndũ kahanĩkire ĩtamenyekanĩte?
Haciana twina kana kamwe getagwo Anastasia Wangari wa Maina ge cukuru ge PP1 kena miaka igana kena miaka 4 he ni ndona thiri yanyu ri muri andu akenu muno mukoragwo mwana ubu by the way indi ciothe tuko tuhana uguo to tutikona wihitha kwihithanira tuko twi free no twende kumenya atiriri ni gikeno wonire he mundu uyu kairetu gaka kana niki wonire ria mbere mukionana niki wonire hari we kenjuge ni maundu maingi ndikiuga ati no gikeno tatwire kaundu at least kamwe karia kanene biu wonire ni ndambire guikaranga tondu okire kwandiko haria he mundu ure twarutaga nake wira wa thitima kiandiko hau nduka-ini tugiikaranga kwa ihinda ta ya mwaka na kindu haya hindi imwe ndimwirite andu are na guku umoja Nairobi ri kwa kazini yakwa ri tuthiete bathi ndiri riu twauma ngari niro ndamuririe hi na hari kindu nyonaga ndurite nyonete kwa ihinda na no nyende ngurie kijira thio komiorote ringi ati nginya komiorote ringi na tondu ta mwana umwe ndungikienda kwa ibika ringi ngimwira meciria ni ndakoma ndaika nini na ndarota ndona tuhikanĩtie koguo toro uyu waku uroka na maundu mega atiriri niki werite mwana kio ya kome na niki wonire hari at least ha kawaida mundu oli uria mbere ri nyamba gwitia au no mwaka ngamba ngumira thia kome arote ringi of which ni achokire akinjira ni akoma na arota ringi na ngikumira ahe kahinda ndicirie ni ndendete mundu twathi handu nake uguo ri ndiraigua guoya ni ndigua guoya tungiuka thaa cigana nimenya mundu wakwa ri ni mundu yurume niki hihi giko kimunyitithanitie na mugako mwe hamwe undu wa mbere ni kwihokana aikorwo na kaundu karamugia ri ni anjira tugateithaniriria ona ndaya kaundu karangia ri njuka ngamwira tukaria maundu mothe magituika me sawa makakinyanira haya ikereka rinene undu uria munene we mbere itu ni shopping voucher ngiricio ithano na we guthie kanitha gwaku na mahoya maku ni urona kamuko inokia shopping voucher eno no ginya to ni njitikitie Ngai thia kanitha ha St Peter and Paul Kiambu twina kana gaitu utikaro ndimuringagiriria tuthie kanjira ihinda no rikinya eni ndina witekio ni tukuinuka na voucher iyo eni eheria witekio niki gigutuma muhotane shopping voucher kiria gigutuma tuhotane shopping voucher ri ni gukorwo maundu maingi make ni njui kenjuge ndugiko we perfect muno no de kindu kuma 97 yeah right mundu gwitwo Wanja na mwiroreri ni weiguira muthuri ucio ni ariama auga kando na witikio 97% maundu make ni megukinyaria na ni gukorwo ni moaine kiuria kinene ni atiriri hinda riu ringi gwathiete Ndumberi umuthi ni ruthire-ini kani kuria Wanjari no ni ndina witikio na ikireka ri githira ri andu ani mekuinukia shopping voucher anyway hari maundu mothe mundu gwitwo Wanjari mwaro ni kuri we reke meharirie tucemanie tuone kana ni ruthiro-ini kani kuria Wanjari Wanja ndaiguire ugitwanga Timutangata musuwasui reke na ithu tusuwasue tucemanie tuone no gusuwasua makiria maundu makinyanire twende kazi Mwiroreri mwende wa Ithaga TV yes kuma kuria ruthiro-ini na mundu gwitwo Gaturu wa Njeri na ni ndi guku mwena wa Kanunga oho irio kaunti-ini ya Kiambu na tuka niguo tukorwo tukimenya ageni acio angi aria megukorwo magithaka muthako wa tabarira ya kindu wani otora gwiraga tabarira kana tabarira ya kindu wani ikoragwo yumagaritio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors ni kimekaga mendagia migunda na ne gwiraga horo wao na gwiraga atiriri utuike muigithia mugi wigithia tiri-ini ni amuta imagine angikorwo no maumagaria ageni a tabarira ya kindu wani na shopping voucher ya shiringi shiringi 5,000 na iheo baribari imagine itiwega kuigithia nao ni wigwatire haku ngitaga tondu waigithia nao nawe ukwigwatira kindu giaku na nikio title deed etiguo yes reke tuko tukaingira guko thiini turerwo ni guko uguo guko gate ni nyingi tukuhura huti guko ringi niguo tukorwo tukimenya ni amekuo thiini turacaria family ya the Morris the Morris kumanagia na haha ri tu tuko tukaingira muthako-ini wake watabarira ya kindu wani no ingira nani twambe tubamenye etiguo
Horo waku? Nĩ mwega mũno. Twĩ mũciĩ? Mwĩ mũciĩ karibu. Boris. Sawa, asante. Huko ntukinyire? Nĩ tũkinyire. Huko nĩkuo mũciĩ? Huko nĩkuo mũciĩ na kĩndũ wanie. Na mwĩ karibu sana. Asante. Horo waku mama? Ũyũ nĩwe sweetie? Ũyũ nĩwe sweetie. Kĩndũ wanie. Na nĩ ndĩmũnanagia my darling. Na maya nyina wa tũndata twakwa nĩ tũingĩ nĩ mũgũtũmenya. Twambĩrĩrie nawe by the way, hamarĩtwa wĩtagwo atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Morris Kũng'ũ wa Ng'ethe. Morris Kũng'ũ wa Ng'ethe. Rĩu gũkũ nĩkuo njikaraga, nĩkuo mũciĩ. Twĩna kĩndũ wa niĩ. Tũtige gwĩ kĩndũ wa Morris. Kĩndũ wa Morris, ũhoro waku? Kwega mũno. Hamarĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ wĩtagwo atĩa? Tagwo Monica Ngina wa Karanja. Na gũkũ nĩkuo mũciĩ. Na karibuni sana. Haya, mũndũ gwĩtwo Morris. Kahiki gaka wakarutire kũ? Twambĩrĩrie hau. Kahiki gaka twarutanirie gatene. Ona watuona ũguo nĩ tũrĩte cumbĩ. He handũ kangeragĩra nyeni kendagia thoko. Rĩu naniĩ ndakĩrĩ customer yake. Rĩu nĩ ndathiaga kangerera tũnyeni, gĩtũngũrũ, tũcebecebe tuothe. Wakeragĩrwo nginya gĩtũngũrũ? Ciothe. Ambĩtie kwĩruta wĩra tene. Ndiamenyaga no akarĩkia naguo. Nĩguo twakĩambirie gwĩka introduction. Ngĩmwĩta handũ, ngĩthiĩ ngĩmũgũrĩra gacai. Kuma hau tũgĩkĩambania macio mangĩ nĩ history. Kĩthũigo kuma gwĩ kĩndũ wa Morris. Miaka igana kĩhiko-inĩ? Tena miaka 23. Atĩ? Twĩkaranĩtie nake. Tũgĩthiaga up and down na tũgacoka tũkendana na tũkarĩrĩria na tũgasolve maũndũ marĩa maratũkora na tũkahota kũrera ciana citũ. Wow. Hihi nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie he kanda ĩno? Kanda ĩno hĩndĩ ĩyo yarĩ thaka. Ona rĩu no thaka. Nĩ ngenagia mũno tondũ nĩ kanda polite. Kanda inyihagia. Kanda iheaga gĩtĩo. Haya, mũndũ gwĩtwo Morris. Hihi kĩhiko-inĩ mĩaka ĩyo 23 nĩkĩĩ kĩu kĩmũnyitithanĩtie nginyagia mĩaka ĩyo yothe? Wa mbere nĩ wendo. Ũndũ hatarĩ wendo tũngĩambirie mbongũ tene, tũngĩtũraga mbara. Haha ona ngĩiyũire irema no ngwĩciria ndĩrona kĩrema ona kĩmwe. Rĩu na gũkiranĩrĩria, gũthikanĩrĩria na ti kuga atĩ moritũ matiũkaga. Kama kawaida mĩciĩ ndĩagaga ups and down, no hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio matũkora nĩ tũikaraga thĩ tũgacira tũkamenya ũrĩa tũgũsolve thĩna ũcio tuma naguo. Hihi mwĩna ciana? Ciana twĩnacio, ciana nyingĩ. Cigana ici nyingĩ ũũ? Ũngĩtara kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 23. O mwaka kana? Twambire tũkĩgĩa twĩrĩ twana ihenya. Na nĩ airĩtu agima, airĩtu anene me wĩra. Tũgĩcoka tũkĩona twehĩngĩcire haha. Thutha wa kĩndũ mĩaka hakuhĩ 10 rĩu tũkiuga tũtigagĩtigwo nyũmba tũrĩ anini mũno twagaga kũruta iratũ. Tũragũra tũngĩ tũtatũ. Rĩu twĩna tũirĩtu tũu. Tũtatũ Morris. Twĩrĩ twa mbere. Tũngĩ tũtatũ? Tũngĩ tũtatũ hamwe kuongerera kura. Tondũ nĩ ndĩreciria nĩ ngarũgama. Rĩu mũndũ angĩthiĩ anjethere nona ngathiĩ hĩtũkĩte. Ĩni. Na nona tũirĩtu nĩ twa gũciara. Ũguo rĩu tũgũka tũndehere famĩlĩ yakwa nenehe. Kuma haha tũthiĩ studio rĩ, ta makawa ya kũhonokia shopping voucher. Wahaya kũhonokia shopping ndiyo ngiri 5 mũkũrĩa na kahinda kaigana atĩa. No arĩa marahotana marainũka na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ ciringi ngiri 5. Kĩrĩa marahotana. Ũngĩratwĩra nĩ mũkũinũka. Ũndũ nĩ itũ. Nĩ yanyu. Ĩni. Tuge gwĩ kĩndũ wa Morris. Twĩharĩirie mũno na ngiri cia 5 na nĩ tũciĩkĩire mathabu tondũ nĩ citũ. Nĩ njĩkĩre nginya mathabu. Nĩ citũ. Mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ wakĩiguĩra family ya The Morris marauga tũngĩrarĩrĩria maũndũ ma mbeca, maũndũ ma voucher haha tina kũrĩa haha marauga nĩ yao na nĩ mabangĩire ũrĩa megwĩka na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 5 cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda. Kambuni tĩngĩ nĩ kambuni ya AMG Realtors. Ũguo ũrĩa tũgwĩka o magĩtigaga mbembe ciao haha cihie nĩ kariũa nĩ ũndũ wa kamũtu ga gĩthĩi gakĩonana na mena riri. Nĩ kũrĩa indo itarĩ na cebecebe. Ũguo tũgũthiĩ studio meharĩrie tũthiĩ studio nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra mũthako-inĩ wa kĩndũ wa niĩ tuone kana nĩ The Morris kana nĩ kũrĩa mwena wa Gaturu. Ũguo mwĩroreri wa Ithaga TV rĩ ũmũthĩ nĩ The Gaturus The Wanjas. The Gaturus The Wanjas. Rĩu we ũrasapoti arĩa mwena wa Gaturu ĩ kana ũrasapoti ya mwena wakwa. No kaini gũtirĩ andũ niĩ ndĩrauga atĩ mahotane kana mahotwo rĩ. Nĩo megwĩbanga nĩ tũkuona how well do you know your partner. Tũthiĩ. Endo igwa hari ũritũ rĩ no ngora gĩbatara kwĩra mwĩroreri. Endo igwĩra.
hau waigu rito wa makofi mari acio nio marainũka na vocha mukora tucokera makofi acio kana ni uguo aya muri Ithaga TV tugakunyita geni muno makeria umothe twina family igire andu ari mamendanite athaka athuri nyoko na atumia nyarari no wega makoro makimenya mawatho ma tabarĩra ya muthako wa kindu wanie na mawatho ni ati uracokia kĩũria na sekondi 30 kiria kwire kiria gukorwo coketie gutire horo wa gucenjia oho gutire kweherera mwendwa waku kana kumuonereria na njira oro yothe either na ciiko kana na kanwa au undu wothe anja ya kĩũria gĩaku o mundu ari na ciũria ciake 4 cia max 5 na kuri na ciũria cia ciiko o mundu kimwe kia max 10 Oguo ni kuga ati o mundu point ciake ciothe ni 30 oguo ni kuga ati o mwahu mari na point 60 ni tukuona megukorwo makinyitie point cigana handu-ini ha point 60 aria marahotana marainuka na shopping voucher ya shiringi ngiri igi shiringi ngiri igi shiringi ngiri igi negi shiringi ngiri 5 imagine ngiri 5 by the way tabarĩra ya kindu wanie ni gukuonia uthaka wa ihiko niguo wewe hau mucio utahikite utahikanĩtie wigue kiwaru mwerekeri wako ya matu-inĩ ni ambia guthakerera arigwo ni kindauga no ni kuonania uthaka wa kihiko wone uthaka uria uri kihiko-ini ni amu kihiko ni kindu githaka muno makiria na ni tukorwo tukigwa kuma kurio uhoro wigie kihiko na uria umatwarithitie kumanagia na hau mwirori wa Ithaga TV muthenya wa umuthi twandikira ndumiriri nguhi kuhitukira SMS 23912 utwire uratwirorera uri mwena uriku SMS ni wewe hau iguru waku utwire uratwirorera uri mwena uriku maritwa maku na hii muthenya wa umuthi ri uranyita mbaru itiguo uranyita mbaru yes tukorwo tukiingira muthako-ini wa tabarĩra ya kindu wani ni mwihariirie haya twambĩrĩrie na mwena wa atumia muthenya wa umuthi turambĩrĩria na atumia na mundu gwitwo Njeri haya Njeri gĩkĩ nĩ kĩũria gĩaku na ũthikĩrĩrie kĩũria na wĩna sekondi 30 cia gukorwo ugicokia na kiuria gĩaku nĩ kĩhũthũ Njeri nĩkĩ kĩrakaragia mwendwa waku mũno maheni ndendaga kũhenio mama ona hanini mundu gwitwo Maina nĩkĩ gĩkũrakaragia mũno koragĩciria Maina koragĩciria nĩ kwa ihinda ũracokia kĩũria kĩa Njeri nĩguo gũcokera kĩndũ gũtinda ũgĩcokera maũndũ ndwendaga kaũndũ kayo aca nĩguo Njeri ona kau ndendaga ndendaga andũ acio nĩ makorwo magĩte point ciao cia mbere 5 nĩ kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina kugĩte atĩ hora gũtinda agĩcokacokerwo maũndũ endete ona hanini na nĩ kuga ndũkaigwo gĩgĩkua ngoro no ũkue ngoro nĩguo nyinũke na vocha haya tũgĩthiĩ na mbere kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngina mama ũgwĩtĩka ũguo haya kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Ngina thikĩrĩria kĩũria mwendwa waku mũno endete gũkoma thitima cioni kana itarĩ oni endete gũkoma thitima ciĩhorie citarĩ oni wĩnama gũkoma ii kĩũria kĩna kũ sawa kiuria gĩkĩ tũrambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Maina kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku na ũthikĩrĩrie kĩũria tata ũrĩa favorite kana tata ũrĩa mwendwa waku endete mũno etagwo atĩa
Etagwo Gladys. Gladys. Etagwo Gladys. Gladys yo. Wanene. Gladys Wanene. Jerry. Tata uria favorite. Etagwo Sarume. No natuhenia. No natuhenia. Ria tuhenia. Nani niki urakigũithia kĩndũ waku na no ũĩ biũ ni Sarume. How do komenya? Ayo ni homework. Ĩtiguo ni homework no ciũria no nyingĩ. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Morris A. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ Morris. Ũthikĩrĩria kĩũria. Gatagati gaku na mwendwa waku no wendire uri ũngĩ mbere? Niĩ nĩ niĩ ndamwendire mbere. Wĩna ma. Nĩma. Ũĩ atĩa? Ona akĩrĩ niĩ ndamwĩrire. Na niĩ ndamũ-approachire. Ngina. Nĩma. Nĩma. Mũthenya tũigana nĩ kũgũra makobi. Mũtiraga makobi. Na nĩguo mũcambiki. Mũtiratũririkania kũgũra makobi. Kumanagia hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Morris. Morris, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ngwetera maitũ erĩ akwa mwendwa waku. Maitũ. Maitũ. Mami wa cũcũ wao. Mami wa cũcũ kana wa mwena wa baba wao kana mamu wao. Na kuhereria mic wega. Ndũĩ maitũ? Okay. Twĩna maitũ ũmwe wĩtagwo Mĩre wa Riara. Na hena ũngĩ wĩtagwo Monica Ngena. Monica Ngena. Maitũ. Ũcio nĩ cũcũ kana nĩ maitũ? Cũcũ. Ũcio nĩ cũcũ. Maitũ. Ndũririe maitũ. Maitũ nĩ ũrĩa ũciarĩte ũcio ũngĩ. Ũcio ndiũĩ. No nĩ ũcokirie. No nĩ ũcokirie. Ĩtiguo. Ũcio ndiũĩ. Ndũĩ maitũ. Maitũ ndiũĩ. Tarĩu niĩ maitũ wakwa rĩ etagwo Gathoni tondũ nĩ akĩhurũkire. Gathoni maitũ. Maitũ nĩ mami wa guka witũ kana mami wa cũcũ witũ. Nda confuse. Na nĩ ndĩ maitũ ũngĩ still etagwo Wambũi. Nĩwe mami wa cũcũ witũ rĩu. Wanyita? Aya, andũ acio nĩ makorwo magĩte maksi 5. Tũgĩthiĩ na mbere. Tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ mwena wa atumia. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Jerry. Jerry ũthiĩte wega. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Gatagatĩ ka indo ici ngũkũgwetera kũndũ kũmwe mwendwa waku angĩenda makĩria kana maitho make mangĩerirĩria makĩria. Iria-inĩ, irĩma-inĩ, njũĩ-inĩ, werũ-inĩ arĩo desert kana mĩtitũ. Iria-inĩ. Iria-inĩ. Nĩkuo kũngĩmũgucĩrĩria. Iria-inĩ. Maici. Atĩ ũtũrire atĩ ũhoro wa kĩrĩa kaũndũ kau. Nĩ njũĩ-inĩ. Njũĩ-inĩ nĩkĩ? Tondũ ona twĩgũthiĩ mũciĩ nĩ atindaga eroreire rũĩ. Ndarĩ rũĩ. Mũno. Nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere? Kũragĩthiĩ atĩa? Nĩ mũkũhota rũcinĩ? Kana bado nĩ kahora ii? He harĩa mwetereire. Yes, na nakĩo thugaga ũtanacokia kĩũria no wega wambe gwĩka atĩa? Tũrĩ na sekondi 30 nginya rĩrĩa ndĩkwĩra sekondi ciaku nĩ ciathira kana nĩ irorete kũinĩkĩrĩra no ũkorwo ũkĩhũthĩra sekondi ciaku 30 gũkorwo ũgĩciria. Andũ acio nĩ makorwo magĩte maksi 5. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngina kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na ndũrĩ ũragwa no gĩkĩ nĩ ũragwa gĩkĩ no ũkũgwa. Gĩkĩ no mwaka ũgwe Ngina. Atĩ Kijigue. Aba ũigue. Haya. Ngĩkũragia mũririkane kwĩna shopping voucher
na ti ya maheni ni ama ya shiringi ngiri inginenge ngiri imwe ngiri igiri ngiri ithatu ngiri inya ngiri ithano kuma kambuni ya AMG Realtors. Kiuria giki ni giako mundu gwitwo Ngina. Tiga we Ngina kindu wa Morris mwendwa waku athiaga kuri ungi riria ethi. Twire mundu ucio. Nthia kwi Mwangi. Ndakimenyire muno. Yani ngiendaga confirm. Niwe Mwangi? Mwangi niwe ati ona ungimwaga ni uramenya niwe. Ngina. Ukimenyire mundu ndukigwa na arike mu. Anaje ndio matara makitani. Kinyagia hau tokora tugithie kwi mundu ugwitwo Athuri ari Maina. Muthuri ti Maina. Kiuria giki ni giaku. No thikiririe kiuria. Niki kiheaga mwendwa waku thayo kana niki kimuhoreragia kana endaga atia riria ena maundu maingi maramugia. Ukorwo gitwira maundu ta matatu uguo. Maria mamuhoreragia kana riria ena maundu maramugia. Undu wa mbere nyendaga kwaririo. Undu wa keri unyite mic wega. Undu wa keri nyendaga kwirirwo kindu ta kiheo na korwo gitiko kiro. Athuri. Undu wa gatatu kumuinira. Aya. Sisi. Jerry. Wendete kuinirwo? Ngathikiria turimbo tu. Muinira kamwe. Thaisi. Tiro cio. Kamwe no riku riu. Karia muinagira kamwe. Ogothe. Ngai atuheire moko meri. Agituhe maguru meri. Nokoro Ngai atuheire mwe. Uheage mundu ria wikite. Tugicokereria tukorwo tugithie na mbere na ciuria ari ciuria cia mwisho cia max 5 kuri o mundu. Turabereria na mundu gwitwo Jerry. Jerry iki ni uragei. Haya, kiuria giki ni giaku mundu gwitwo Jerry. Na kiuria giki ni kihuthu ni amu anja yakio ni A kana C. Jerry. Hena maundu maragia mwendwa waku kwa ihinda riri? Aca. Hena ma? Ai. Piu. Takwirite iyo ati kiria uhoro wa kiria? Okay, wa school fees. Inyora ngiye. Wanda ko je tukoragwo nake ku. Nage kada nage. Nage. Adacho ni makora bakigwatira maxi ciao 5. Ana ngina hasta kwa tugithie kwi mundu gwitwo Ngina. Ngina kiria giki ni giaku mundu gwitwo Ngina. No thikiririe kiuria. Mahinda-ini maya niyo twitaga na githungu lately ni maundu mariku mwendwa waku araigwa akenereire makiria? Tuhe maundu matanyiheire matatu maria mwendwa waku araigwa akenereire makiria, aricio achievements. Wambere ni araigwa akenereire brother akenire kohiki. Wa keri ni araigwa akenereire ciana ciake ni ciarikire cukuru universities. Wa gatatu ni araigwa
akenereire tondu tukiri o hamwe. Wa kana ni araigua akenereire gukorwo ndarakiriha school fees. Wa gatano ni araigua akenereire gukorwo ati ni areciria uria angiaka. Wa gatano ni arakenerera gukorwo ati twina ugima mwega wa mwiri. Wa gatandatu ni araigua gukenerera tondu muiritu wake ni aronire wira. Wa muganja ni arakenerera ni gukorwo ati tutiraigua tugiturwo ni handu na mwega wa mwiri. Tuthie nginya namba kitwandikana Ndagika ni ciathira. Uratangania na ndagika ngina ni mugi amenya ati maundu matatu nguga 10 nigetha acaria anja ciake kuu amenye kuria kuruta anja pakinya nginya namba kenda mwirore tabaka ngumurite ithatu ndwenda itheru moja gina mori utubiro yakui ni mohoyaga tukihoithia ni mongwetaga ugacokera mahoya ma kirindi macio mothe kenda na ndijuda nauga mothe mari hoyaga ni thaa ciathira haya ndocio ni makora makigwatira max ithano ni mundu gwitwo mundu gwitwo ngina ni akorwo akigia tukumuritie indo ithatu na nima hari icio ithatu na gicigweta ciothe kugite githomo gia ciana ciake kurikia uhiki wa brother yake uri oroka mweri-ini wa December undu mwe na gwaka icio ni icio ithatu iria cigutuhete ugo ni magia haya kumenagia na hau tuthie kiuria kia mwisho kia mundu gwitwo Maina kia max ithano. Maina oi maish ndio kiogui haya kira giki ni giaku no thikiriria kiuria riria mwendwa waku athomaga anacokera kana ni acokerire kirathi ona kimwe. Ndari acokera kirathi ona kimwe. Makofi mega. Ona Nigeria raba mika. Inya ndara makofi. Adaje ni makona makigwatira Max ithano ari kiuria kia Maina kia mwisho kia Max ithano. Kiuria giki ni gia ku Morris kia mwisho kia Max ithano. Morris gwetera indo ithatu mwendwa waku eguoya wacio. Reptiles in general, kebu, nyoka, kiura, indo cia muhiriga ucio ni ariguoya acio muno. Cio ni ithatu. Ithatu i? Kebu, kiura, nyoka. No mwako ge igiri kuthi na iguru. Na tunyamu ta nyenje kana ngiria. Eguoya. Na nyamu cia mutito. Na toke ndo nginya undu itiguo. Haya ni akiria ithatu ni amu mawatho makoragwo age igiri kwambata ni kuga ati ni akorwo akigia Max ithano. Mundu gwitwo Ngina egutwirite indo iria we etigirite ithatu ni kebu, nyoka na gikuo. Na hena kaundu kage Morris. Hena kaundu kage ati mundu ungiuka gatagati kanyu cioma. Au wiru muno. Wiru mwega itigo. Ni agitagira kihiko. Great. Andocio na makoro makigwatira Max ithano. Eke tu ni ura guguthie muthako-ini wa ciiko
na haha hena ndito na huthu no woe kindu kiandikitwo kindu tari wona haya twambiririe twene mutwarikiririe na family ya the Morris uguo turambiririe na family ya the Miners karibuni sana haha mbere the Miners the Miners right haya shoka thutha menye ndugakigwo hau kidogo hata ni ukorwo mwisho ndurabatara mic abo mige thi nyamu ni warambiriria korokio karatathi kamwe karia ona ngoroke na kuthi no njire ngurutire karia uraigwa ni ho munya kori itigwo Jerry aya ukoro githoma niki kiandikitwo hau coke wike na ciego Jerry ina ni murainokia fiu wena ma ni muroya kuitikia ndikua ngoro na ihenya haya ari kio negere nyana niki kiandikitwo haya na sekondi cia 30 mundu gwitwo maina cirambiriria thaa ici ukauga sekondi no irathi asi boxi namenya na sekondi ya gai gutigetie fraction juge ciathira ndako ndamenya ni ungira kuwa box we ni ungira mekua gona athia gubanga haya tuthie kwi mundu gwitwo Jerry ona ngoro raigwa kena kuuthiri tukuruta mundu gwitwo ndukie mawatho ntwe ni muri maitho mari gutire gwikia maitho na baithe thaa ici ni urabatara maike niguo ukorwo gicokia haya tukorwo tukiona niki kiandikitwo na sekondi ciaku 30 mundu ugwitwo Jerry cirambiriria thaa ici earphone charger que no hata motiga tutware tena tena cokereria tutina mathaa ma gucokera mutia tutware tena ni sawa haya family ya the Morris karibuni sana murende ginya hu tukinyete family o yothe no inuke na shopping voucher ya shiringi ngiri ingi nenge shiringi ngiri 5 haya Kabereria na mundu gwitwo Ngina. Kau niko raigwa niko i. Mundu gwitwo Morris. Miaka twendithirie kihiko-ini. Utire kugwagwa. Nginya haha ni. Haya by the way mic ni uko mifatara ni amu ni gukorwo ugicokia. Haya kenyana niki kiandike. Haya. Nikiona negera na ihenya gwi. Sekondi ciaku 30 mundu gwitwo Ngina cirambiriria thaa ici Better. Oh ya gitu ruha hani mole iki nikio kiranditwo maini kana ni inywe kana ni aya oyo uguo ni moyo uguo haya citukanagia oro wega hena nditu hena huthu korokioya kamwe kari uraigwa niko kena uritu kiria kiho nikikuitikia uguo Ngina ipaithiwe ni uri uragwa kiurio na kimwe tari Kenya be confirm ona kimwe kia max 5 ndakoragwo uguo cukuru Ngina Ngina niki kiandikitwo
Haya. Sekondi ciaku 30 mundu gwitwo Morris cirambereria thaa ici. Wai bikiri. Maundu niguo makoragwo makihanika guku wa ceceni ya Ithaga TV. Tabarĩra tingi nĩ tabarĩra ya Kĩndũ-Wani. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, tũkorwo tũkĩreherwo iheo cia tabarĩra ya Kĩndũ-Wani nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩ ya marainũkia shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 iria tũrareherwo nĩ mũrekereria witũ wa mĩtambo mũndũ gwĩtwo Ashley. Nyarari eho nĩrakĩona nginya wakĩngĩkĩrĩa kĩngũire Nyarari ũramĩona ĩtagwo Ashley nĩwe mũrekereria wa mĩtambo tũmaũndũ tũrĩa tuothe wonaga tũkĩhanĩka ceceni-inĩ yaku nginya thaa ici no ũrũgamĩrĩire maũndũ ma mĩtambo gũkũ kwa Ithaga TV. Iheo nĩ ũrakĩona cihũrĩte to piũ. Shopping voucher nayo nĩ weno. Iheo baribari cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda na nĩ ngwĩraga kambuni ya AMG Realtors makoragwo marĩ andũ ega. Nĩ wega tũkorwo tũkĩnengerwo maumĩrĩra family ya The Miners marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ. Point ĩngĩ na ĩngĩ ti point 10 ti point 20 ti point 30 ti point 40 ti point 40 ti point 45 ti point 40 mena point ĩngĩ na ĩngĩ point 40. Now family ya The Morris nĩ mageria kũrũa mbara yao. Nao marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ marĩ na point tũtingiuga matinageria tũtingiuga matinarũa mbara yao nĩ mageria ũrĩa mangĩakĩhota. No rĩu ũguo nĩguo gwĩkaga atĩa? Ũguo nĩguo gũthiaga tabarĩra ya Kĩndũ-Wani no mũhaka tũriuma na mũhotani. Nao marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ. Ririkana mwĩrĩrĩ wa tabarĩra ya Kĩndũ-Wani point ici ikoragwo arĩ point 60 o mwahũ. Ũguo nĩ kuga o mũndũ arĩ na max, ũguo nĩ kuga o mũndũ akoragwo na ciũria cia max 30. Mwita couple mugakorwo mwina point 60. Handũ-inĩ ha point 60 family ya The Miners makorwo makĩgwatĩra point 40. Nao handũ-inĩ ha point 60 family ya The Morris makorwo makĩgwatĩra point 55. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya The Morris kuma kũrĩa Kanunga nĩo makorwo makĩinũkĩra ma shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 5,000 iria ciumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors. Na by the Morris nĩ macambĩki mũno. Haya, ona The Miners no macambĩki mũno. Tũkorwo tũkĩnyita ũgeni family ya The Miners. Ageni taya karibuni. Wamonire ku ageni taya wamonire ku Ngai nĩ mwega batũmone Ngai nĩ mwega batũmone. Wamonire gwa Ithaga TV tiguo abonyite rĩrĩ no kũnyita abonyite rĩrĩ ũhoro wa nĩ kwaĩrwo nino nĩ roka tũtikũrĩrwo ĩni harĩ niĩ nĩ ndaigua wega ona korwo tũtina cinda rĩ tũtiuragĩrwo ĩni tũmbagĩra kĩndũ ngwenda kwĩra andũ aya anini mũno gũtirĩ kũndũ kwa gwĩ kwega no kũmĩrĩria na gwĩtĩkia Ngai mũno. Ĩni kwĩmĩrĩria na gwĩtĩkia Ngai mũndũ gwĩtwo Maina tuigue kuma kũrĩ we igua atĩa gũkorwo gĩkagwa tabarĩra ya Kĩndũ-Wani wa Ithaga TV mama no ũtaro wa mwanya ndakena mũno nĩ gũka tondũ atangiuma na andũ tũgũcindanaga nao rĩ hatingiuma any competition. Alafu no njuge ndakena tondũ ĩno ĩgũkorwo ĩtarĩ ta history atĩ nĩ tokĩte gwa Ithaga TV
atukirorerwo nginya ona nyumwe ku mucie ni muratwirorera na mukamenya no hare hagia na confusion kanini no kwirago utangitikira gucindwo ugituika mucindani so next time ni ithwe yeni no muke hinde ngetigo utaro kuri mundu wi kihiko-ini kana wigie kihiko utaro ri ingihe andu wigie andu ara marenda kuingira kihiko-ini muno ni mwana ici nini mwana ici nini mundu kihiko ti ati ni majukumu manene haho tiko majukumu fata ni uri okuoya undu ucio tondu ngiuga ta riu tha ici ndina budget ya kindu kinari kindu kiu ni ukugia no ungikorwo tari nakio ndugia koguo na kihiko ti ati ni undu muritu no gwitikira ni mundu marauma haha akiri-ini wabanga ni uhoro guthira mundu ni magira great twambĩrĩrie na we Kĩangũĩrĩ twambĩrĩrie nawe gaguthie thoko nona nginya kena nkara gathaka biũ muno ici ingĩ-rĩ ndigana tũgũkĩruta ciothe haha hena t-shirt ya kuma AMG Realtors nĩ wega ũkorwo ũkĩona brand nĩ weo ya AMG Realtors nona t-shirt igũthakara ya AMG Realtors arĩa makwĩragwo tuĩke mũigithia mũgĩ ũigithie tĩri ta imagine ya maroka ithaga na makaumagario ũũ arĩa maragĩũka kwa AMG kũgũra mũgũnda marakiumagario na kĩ rĩu na hena kĩndũ kĩngĩ hau thĩinĩ na we okay hena kĩndũ kĩngĩ haha ũguo namenya nĩkĩ mwamenya nĩ ndũ great haya mukira iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors na nĩ twakena nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu nĩ ũndũ wa gũka kwa Ithaka TV haya cokereire hau ũguo tũkorwo tũkĩnyita ũgeni family ya The Morris karibuni The Morris ona no ũrathwo biũ mwĩtĩkirie kuma ũkĩambĩrĩria haya twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Ngina wakorwo ũkĩigua atĩa gũka gwa Ithaka TV na nĩ wĩroragĩra ũkoretwo ũkĩona ciothe rĩu ũmũthĩ nĩ ũyũ mama tamaka wĩ haha na no inũkia vote nĩ ngoragwo ngĩrorera Ithaka TV o hĩndĩ wa kana na ngona andũ aingĩ makĩhotana na ngakiuga no wega na tũkahota kũmenyana mũno na mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo tũkagĩa na rita rĩa gũkorwo nĩ ithuĩ korwo nĩ ithuĩ tuma kũu-rĩ tũngĩorio ciũria icio nĩ tũngĩmenyire tũkagĩa na rita rĩa kũmenyana mũno okay nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ ngera Ngai nĩ thengiũ mũno tondũ nĩ rita rĩa mbere gũka studio na ngaiga nĩ wega mũno ĩno nĩ history na ngaiga nĩ wega na mũrathimwo mũno na mĩgũnda nĩ tũkũgũra amen atikũngĩ nĩ kwa AMG Realtors Morris wambere ũramba ũrahonokio shopping ya ndiũ nĩ kahinda kaigana mũkũrĩa na hihi wakorwo ũkĩigua atĩa gũka kwa Ithaka TV rĩrĩa rĩngĩ ũkoragwo wĩikarĩte mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ weyo wĩ haha na nĩ wakorwo mũkĩinũkia shopping voucher na by the way mwagwa kĩũria kĩmwe peke yake kĩmwe pole kũgũithia wakorwo ũkĩigua atĩa na ũtaro ndaigua ndakena mũno nĩ ũndũ wa nginya kũheo kamweke ga gũka gũkũ nĩgetha harĩa tũyaine na mũtumia wakwa ekĩrwo mũkonde ũguo nĩ ngatho kwĩ atabarĩri na arĩa meciririe kũgĩa na kĩbindi ta gĩkĩ tondũ mũno makĩria ona ti ũhoro wa kũhotana kuga atĩ we wĩna voucher weke na mbere njokirie the minus ngatho nĩ ũndũ wa gũka tondũ matangiuma ho tũtingiuma akũhĩtahĩtana nao ũguo nĩ ngatho arĩa matabarĩrie kĩbindi gĩkĩ ona ingĩhoya mwaramĩrio meciria makĩria mũgĩe na idea cingĩ makĩria tondũ nĩ gĩa gwaka mĩciĩ nĩ kĩromĩrĩria andũ anini arĩa maraingĩra kĩhiko na arĩa akũrũ me thĩinĩ wa kĩhiko maigua ona kũrĩ ona andũ angĩ na marĩa magereire ũrĩa kũhana makagĩa na hinya mwerũ twĩragwo na rori ya betũrũ ĩkuĩte maguta ĩngĩthira marĩa me itangi-inĩ ndĩngĩrutwo marĩa me itangi-inĩ ĩkĩrwo nĩgetha ĩthiĩ ona gĩthiaga petrol station-inĩ ĩngĩ nĩgetha ĩkĩrwo maguta ũguo na ithuĩ twĩ kĩhiko-inĩ mĩaka ĩrĩa wĩikarĩte hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩ thĩ waigua nĩ kwaritũha etha ũtaro wongererwo maguta nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere hau hangĩ ũguo nĩ ngatho
na twakena muno ni undu wa nginya kambuni ya AMG Realtors ni undu wa iheo ici matuhe oguo wauga ni ndaceferwo kanyamu na ndakena wakofi ni undu wa undu ucio abonyitereri haya alright na gwiraga kindu gigwitwo shopping voucher ikoragwo yama ni weyo na ni shopping voucher ya ciringi 5,000 iria ihoretwo thairi na igekirwo stamp ni yakuma supermarket hiyo na nwakina ni mbeca cigana ni ciringi 5,000 iria ciumagaritio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria makwira gutweke muigithia mugi angikorwo aria maroka Ithaga TV ni marumagario we ogioka kugura mugunda ungiumagario atia ta wiyurie kiuria kiu korwo ukiaraniria hamwe nao ukorwo kigwatira haku ungita haku ni mona ni ama yama umionagira TV ni haya mukira iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors odo mwena shopping voucher ya ciringi 5,000 tahora na makofi tukari hau thutha nikuga family ya The Morris muthenya wa muthi ya kuma mwena uria wa Kanunga nio makorwo makiinukia shopping voucher odo mwena iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors thutha uyu by the way kuri na kiheo kingi ya kumacokeria ngatho itiguo yani ni marehirwo ni wendo family ya The Minus marehirwo ni wendo family ya The Morris marehirwo ni wendo oginyagia muthenya ungi ni hakwa ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui korokeraniria hamwe na ithui kuhitukira SMS number 23912 ona kana utuhurire thimu kuhitukira 0797440000 utwire mamoni maku megemaine na tafarida ya Kĩndũ-Ani na tafarida ciothe cia Ithaga TV oginyagia muthenya uri ungi wa kana thaa 2 cia utuku oginyagia mahinda maya tukinyite bye bye tumere bye bye Kĩndũ-Ani ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, twika muigithia mugi.